Thirikari ya President William Ruto ethiete na mbere kurutwo mahitia ni muingi, atongoria hamwe na nginya ikundi gukirikana ndikoretwo igikinyaniria tabarira cia uthii wa na mbere iria meraniire hindi ya kambeini. Mai makinya haha koguo ito na mifereji twagite ya mai cukuru ya haha ito agaturi secondary mai na kwetha turenda na kwa huru iho mai kwa kwegitho na totire barabara ona mai matingira kwa kugera ona transfer na tingira kwa kugera no gutire njira ingira kuu gutire barabara ingira kuu. No mũmbunge wa Murang'a Betty Maina na mũrunawe wa guthukio Sabina Wanjiru ni mamiteteire na kuga tabarira imwe ni ithiete na mbere gukinyanirio. Ni hindi keki metha-ini murenda kumigutha iteke kana murenda mugairwo keki yanyu? Murenda kumigutha iteke kana mugairwo keki yanyu? Ndoka na guku ndakora marwagita guku barabara rami ndagereria uguo ndoka rami ni rami na rami no ngacirikite barabara icio guku ndaigua bado mutire na thitima no ngacikirite mici yothe mai ni mumanyuite mukaigania niguo andu aitu indo icio ingiuma ku kuri thirikari niguo tumenyerere tutigaitwo ni nyameria kwanua tukirorera ithani tutigateinya tukinyirite ki. Nie hakwa ni nduite matu guikara thirikari-ini iyo nie hakwa ni nduite matua kiria kihomia kiria tigarite iri na nuthu kiu nikio tuguthi na mbere na kumatha tutingithengerera turi othe twathengerera kiri othe aria angi matinathengerera twathengerera turi othe aria angi matinathengerera niguo maendeleo marithiaga kwao kana mariukaga guku marethiaga kwao kana mariukaga guku. Maugite atongoria Murang'a meguthie na mbere kunyitana niguo kuhota gwitia tabarira nyingi me hamwe kuria moritie muingi onaguo thie na mbere kunyita thirikari mbaru. Twetere 2027 ye kana kure ria twikire 2022 yambe tuhangire tobe guthukuma kira twari guthukumirwo tweterere na kira nyonete andu mabakora matakire giki etiguo na uteithika gwitu tarore rwa Gikuyu kana rore rwa bururi kana bururi wa Kenya ne kunyitana na gurekia thabari no hamwe ugo marogo wa mai mau ugo marogo wa bohol maritie mwena wa Gaturi gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu hindi ya kuhe ikundi cia atumia ceki cia kigina kia GAF. Koguo ni cia gwikuria na ni mwi wega uguo twekuria ningi twekuria biuri ningi tuheo iki kana tigo gwithiaga bũrũri witũ ukureta guku ni turabatara barabara tariu hau kuigua na Kihuro hena bara nene muno ya bara kuruita ukimio na kundu kungikinya ngari ndingiingira nie njonokaga magikua mathanduku mandu makuite na moko. Ngiribotera Inooro TV kuma Gaturi Kiharu kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.